my senior, you're my boss. Na ngutura nyihite. You're such a person ukoragwo na ngoro njega na theru. Na nikio Ngai aturaga kurathimite. Thank you. Ngai anenehe. Aroneneha hindi ciothe. Nima. Yes. Ni wega muciri. Muciri. Kemuciri dikirega by the way gikoragwo ko. Ari o Nairobi agerwo ai. Na mutigira rwai akienja iriba ringi enjaga hau. Agicoka agithika. Ria mai. Niguo. Na hari uguo rwai. Ahana atia. Hari uguo ndari na uru. Riria twaritie ri. Ndegure njamba ina gikeno kiingi. Koguo akiri uko na ndari na uru. Reke tuingire thiini wa riri wa Fechi Organics. Right. Tondu ni umemerekia murihire. Muciri ndekurihite. Niguo. Tatuhe rugano rwa kambuni ino yaku Fechi Organics waciririe atia waingira maundu-ini maya meciria maya maumire ku tatuhe rugano ru na njira nguhi. Reke nyambe ngeithie mwiroreri ni mwire hamaritwa njitagwo Wangicua Kariuki uguo mwerwo ni Governor Kamau na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Fechi Organics ya maguta ma kumenyerera ngothi na Kamau ndambiriirie rugendo ruru miaka 6 kana 5 mithiru thutha wakwa kugiika ni ngothi nyumite Nyandarua na Nyandarua ni kuri heho muno riu ni ndahite ni ba ona hindi yo ndari kairitu kanini waheaga opportunity ri ndari muhiu ni ba guku ndari mwiru na ndiari na thina muthenya umwe ngiumagara handu mutumia ndarikia form 4 mutumia kinjira atiriri Wangicui muthaka no ngwenderie tumaguta twa kunina ba na nie ndire na ru hindi no ndura ona nduremenya agikinyenderia tumaguta anyenderia tumaguta ri kumbe ari broker tumaguta twa hihinyagwo ngihaka ngiona ona ndinagarurira no ni ndatwika ngothi yakwa ni ndahutio guo ri ni njororo muno na ni ahutha guku ndahite ni ba na ni ahutha angiona nyamu ino ri ona ndirakindeithia ndona ndirandeithia ri ngitigana nayo muthenya wa gatatu wa kutiga kuhaka maguta mauri ndambirie kumbuthuka munyegerera nwanyita ndiari na munyegerera kuthie kwa ndiari na munyegerera ndiari na thina yari ona kuhia nimba ngitiga maguta mau tondonina na matirandeithia tondu kuhia nimba gwakwa gwi thiini ndatiga thiko ya gatatu ri ngiumbururuka munyegerera na thundo ngiona ni nderora gicicio-ini ngona aca hena gathina ngicoka kwi mutumia ucio ngimwira riu maguta maria uraheire mwahete ri ni mambia ni ndambia ndiu ni kindirekire ngothi ndiragia thundo akinjira atiriri reke tukuhatuhakio ringi tuone kana ni iguthira twahaka ri igithira ndatiga igacoka kumbe ni maguta moru tumaguta tuguragwo over the counter twa kuhihinya tukoragwo twa tube nie ndatura ndi ngombo ya tumaguta mau nginya muthenya umwe ngiciria atiri riu ngeka atia nigetha nini uhoro uyu mutumia ucio tondu endagia maguta mau 500 ngiremwo ni kuguraga nake akimenya ni ngiriria andu thiini wa mutego ucio riu athiaga agatuhihinyira agakwetwenderia 100 kana 50 tugekirwo kamunyore-ini ndakinyitire ngombo Nairobi andu me wira riu ni ndambirie gwetha atiriri Kamau ngahona atia ni broker ngahona atia niguo ndacokire kumenya atiriri Asians andu aya aithiramu makoragwo nduri wacemania na andu na mathundo aya Koreans na Asians na athweri matikoragwo na ngothi njuru ngirigwa atiriri ni kimekaga nirio ndambiriirie karugendo ga gwetha maguta na nirio ndathire ngiona maguta mega ngihaka ngihona ngitiga gukorwo ngietha maguta mau ati ona no njikare na thundo icio igithira na uhoro ucio ngithira na ngimenya riu ri tumaguta tu ngicea na andu atatu ndacea na andu atatu ri ngiona nao mathina mao ni mathira mathina mari matiganu umwe ena thundo irauma mahira umwe ena sunburns uri ungi ena dark eyes ndamahe atatu ri magithira na makihona njikarite uguo ngiciria atiriri kaitangiambiriria wira wa maguta riu nirio ndambirie gwika thuthuria wa maguta ngothi hana atia niki gitumaga ngothi igie thundo niki gitumaga ngothi ikorwo ina dark eyes blackheads niguo ndambiririe thafari ya gukorwo ngietha maguta ona research ona ndiugaga ni ndiamiukaga eta kambuni ndekaga ta maguta tondu hindi yo ndendagia nguo riu leta nirio ndonire
nä ndendia pici igä rä ithatå inya ithano rä u ngä ambä rä ria gwetha rä twa rä a kambuni ngĩona atä rä rä ithe nä getha nginyä re andå aingä rä reke njäke wä ra å yå na må taratara wa thirikari wa kwandä kithia kambuni gå coka gå thiä gwa KEBS gå twara maguta mau nä getha ndigakorwo ndäendagä ria andå thumu ta å rä a ndendeirio mathimwo nä thirikari nä getha njä tä kä rio kwendagia maguta a day at a time ngithie thirikari KEBS nä giaga må ndå må no na må ndå akä njä ra atä rä tiga gå thiä KEBS nä å kå gio må no na nä å kå rä o mbeca ngä mwä ra atä rä rä ithe tikaba thiä KEBS njä ragwo maguta mau nä moru tondå gå gä thiä kå nä getha å kä gä na marå nä getha ona å ngä tå ra wendagia tondå ona kå rä mendagia mehithä te rä kaä ngwä hitha nginya rä na ningä rä he bata å rä kå rä nyendagä ria andå thumu angä korwo ti mega iti ndigeke å ndå ngä thiä thabarä ya KEBS ngä twara maguta maingä mamwe makagwa mamwe magatobora rä u marä a marä mega nä mo ndaheirwo marũa and I thank God that we are here na nä mo rä u maya nimo maguta maya mothe orona haha na nä å rutä te wä mwega reke ngwä re kumbe må ndå arä aga thä na nä mwarimå å ndå å gakå gia å geciria woka na kä honia å guo nä guo nderio nä mboci å mwe wakwa handå akä nja ndikana må twarä a mathä na no ndä må twarä a solution rä u warä irwo nä thä na wa ngothi nä heho ya gwitå nyandarwa thä na å cio å gä tå ma å ciare kambuni ya Fechi Organics na reke ngwä re ngä korwo harä kä ndå gä gä conoko nä å thiå wä na thundo må ndå aigua iganä ire teno nahe må ndå anyandä ka message anjä ra thiä nyenjwo nderä gakuona hana na ndakuona haha wä na after shave rä u reke tå rore maguta maya rä kuma haha nginya hau rä we nä we å moä reke ngwä re å horo wa maguta maya Kamau ngothi ä koragwo ä na maå ndå maingä hena layers ya ngothi ä koragwo ya mbere ä tagwo epidermis na layer ya kere dermis na ya gatatu hypodermis hypodermis rä niho hakoragwo na kindu gitagwo sebaceous glands iria cirutaga tumaguta twa gutuma uhane uguo uhana no na riu uguo uhana uguo ni maguta mau ma lubricate ngothi yaku riu sebaceous glands rĩ cingĩthiĩ irute maguta maingĩ rĩ nĩ gũkoragwo na dead cells tondu ngothi nĩ yũmbaga o hwainĩ riu ĩngĩruta maguta maingĩ rĩ nayo ngothi ĩyũmbe rĩ na hakorwo hena gathĩna ka ngothi ka bacteria rĩ iremaga kuma ngothi yaku ikaremwo nĩ ku excrete gĩko gĩkaimbĩrĩra hau thĩinĩ ũkagĩa thundo rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kĩa andũ kũgĩa thundo ũguo thundo nĩ gĩko kĩremetwo nĩ kuma nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ kana matatũ ũndũ wa mbere gĩko kĩu kĩremagwo nĩ kuma nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ wĩhakĩte maguta moru rĩ ngothi yaku nä rä tå rima tå ingä tå koragwo na tå cuä twa kå ruta gä ko na twa gå teithä rä ria sebaceous glands rä cirehe maguta moke igå rå mororoie ngothi wehaka maguta moru rä nä gå thinga mathingaga wehaka mathinga rĩ gĩko gĩtionaga hakuma wanyita kĩaga hakuma rĩ ũkaimbĩrĩra mathundo waimbĩrĩra mathundo rĩ ũkambia gũkorwo ndũngĩhota nginya kuona andũ rĩu nao andũ rĩ mateng'eraga gwetha kĩhonia gĩa thundo icio o matoĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ngothi mĩthemba ĩtiganĩte kũrĩ mũndũ wĩna oily kũrĩ mũndũ wĩna mixture na kũrĩ mũndũ wĩna dry skin andũ acio othe matingĩhaka maguta mahanaine oily mixture na dry skin riu no yakwa mirora ni tere yaku ni oily yes riu ri uthiaga ukahaka maguta makuongerera oil igi o riria wina maingĩ kana ũgeka atĩrĩrĩ ũgateng'erera maguta mena chemicals cia kũhura maguta wanyita ugateng'erera maguta makunina maguta mena kindu gitagwo alcohol content waruta maguta mauri ngothi yaku tondu niri na sense ri ikamira atiriri gutiri maguta rutai maguta na ihenya maguta ni mathirire riu ukagikorwo ndunanina mathina ni kuingihia mathina maku nake mundu wa keriri akagikorwo ena dry skin agia dry skin agathia kagira maguta makuongerera maguta na maguta mauri ti mega magakorwo ni maguthinga riu no tuguta turia tunini tumaga ri tukarehe mathundo kiu nikio gitumi kia andu gukorwo na thundo nyingi na kwaga kumenya maguta maria mega ugacoka gugagikorwo atiriri maguta ni mokire moru maguta maya nimo maguta ma mbere maitu na nĩ njĩra mũndũ no athiĩ thĩinĩ wa Facebook page yakwa ĩtagwo Wangeci Kariuki one before and after kana mbica cia andũ arĩa manahona twĩna andũ makiri mena testimonies maguta maya nĩ face cream ya andũ othe mathondeketwo na avocado na indo ingĩ rĩu maguta maya rĩ nĩ mabalanceĩtwo
kuringana na ngothi ya mundu wi oily na kuringana na ngothi ya mundu tari oily koguo matingituma ngothi yaku ithingike na matingituma ngothi yaku yage maguta koguo ni ku balance agi kiria tuonete na maguta maya ri ni andu othe mena mathina ma ngothi wakora mundu ena munyegerera mundu ena mathundo marauma mahira na mundu ena dark eyes ni kucinwo ni riua kuri andu macinitwo ni riua kuri angi macinitwo ni heho toguo ndari koguo maguta mauri makoragwo makinina mathina mothe maguta mau ni maguta ti makeup na ni njiraga andu na maguta maya ti ma mundu tu ti ma muthuri kana mutumia ni mandu othe ginya ciana andu aria makoragwo na thina wa hormones wa adolescent ciana icio cikoragwo na thina anake na iritu ni undu wa hormones ciao riria iroka riu igakorwo hormones ciao ni iraruta maguta na ihenya kana ni ira react muno uria ngothi itangihota gukorwo igi communicate riu makorwo ni marage maguta maya ni ma teenagers ni ma mutumia na ni ma muthuri twina athuri aingi muno marehaka maguta macio mau ni maguta ma mbere na ndona uthondekete na itunda ria avocado koguo no urateithia murimi witu muranga na uramagurira no ndiramagurira aya ni mega macio mau ni maguta riu mandothe na ni mumakoragwo magiteithiriria andu ngithi thiini wa Facebook page yakwa wangicwa Kariuki ni ukuona na ni ukuona nginya namba cia uria ungihota kuona maguta mau duka citu na hihi ni mundu urenda gukorwo gitwariria twina duka Naikuru na twina duka haha Nairobi na ungithie thiini wa wangicwa Kariuki page ya Facebook ni ukuona namba citu na hihi gwiciria mundu utarauma urenda kuma nyumba ri ithe to ndimuhe namba nigetha ahurage namba ahurage thimu namba itu nigetha maguta kuria mari namba itu nigetha we urenda gukorwo gitia maguta ni 0769 507 696 ino itio kamera yako kama ni weyo 0769507696 na twina nginya duka ya Naikuru 0740157504 ya Nairobi ni 0769507696 ya Naikuru wewe mwena wa Naikuru no ukoro kihura 0704157504 na kindu kingire no mathie thiini wa Google Play Store Google Play Store methe Fetch Organics ni application a very light one ni undu wa andu othe me Kenya ngima ona andu aria meruraya ni matuguragira mathi methe Google Play Store Fetch Organics download ni kuona maguta maitu mothe uria metagwo na kiria mekaga na ni makie kugura ni yeretheirwo na price no kuhihinya igacoke karehe M-Pesa pin ukariha ukareherwo to nginya uke duka-ini acha ukareherwo nginya haria uri na Fetch ni FECHI. Yes, right. Tacokera namba cia thimu ndaigua ciuga na ihenya itamumemerekia. Tacokera kahora tondu tithu othe tuhota kwandika na ihenya. Ndigo governor. Namba ya thimu ni 0769 ya Nairobi 0769 507 696 0769 507 696 ya Naikuru ni 0740 157 504. Good. Yes sir. Toto tuhana kanya mundu agenyua. Toto ri twitagwo vitamin E serum. Vitamin E serum ri ni madu aria riu warikia kuhona na ni urenda ndui ngothi hana nda. Ngothi ikoragwo hana nda ndungiria go githeri indi ciothe ni ukugia kwa ciako. Riu twanina thundo ri nituheaga mundu tutu nigetha ukorwo ugika ni antioxidant kuga ati wauma njari ithe ndukuhia ni riua riu nirio rituma mundu agie na dark eyes na kucinwo ni ngothi ikorwo urari na gathundo ri gakarugika gakahana ta mucabaci riu ino ni ngiragiriria antioxidant na mirimu yothe ya ngothi irehagwo ni riua na ni anti aging ithe ndurona ni ndikuraga kama uno uria ndahanaga no uria wale miaka 12 riu ino ni antioxidant ni vitamin E serum na ni andu othe kwina maguta mangi maume hau mambiriirie hau maguhiriri haha maretwo Fetch body butter yes Fetch body butter ino ni ya the whole family ta maguta maria meragwo ni metagwo atia makwihaka ithu othe ore hutia maguta maya ri mothe mathondeketwo ni makimerera itagwo plant based carbon icio ciothe wonaga nene rei gutire kindu makoragwo na kiururaya
indo ciothe ciumaga Africa ni tondu ni turi na mimera miega muno maguta maya maumite West Africa makoragwo ma shea butter kuri matunda metagwo shea butter magacoka magathio magekirwo indo njega cia gukorwo magiteithiriria ngothi maguta maya ni ma mwiri mugima no we hake andu aria makoragwo na irema maguru ni thiragia marema ungikorwo ni utemetwo ukaimbirira ni thiragia kuimbirira na maguta maya ni mega mothe makoragwo no uhake njuire na no uhake mwiri maguta maya mena maundu maingi mateithagiriria ni ku moisturize ungikorwo na miatuka no anyita kuri andu makorwo na miatuka na tikwenda na tikwenda motoka ungekirwo ciringi riu motoka ucio kana gakorwo na kahi gatende komu ati nginya riu ora no uteo ni muthuri riga watirika Reure maguta maya ni mahonagia miatuka mundu oyaga ni tondu mena moisturizing components ukehaka gatende gaku ugacoka ugekira ngothi miatuka ni ngothi nyumu iremetwo ni kuma you see ndikwirira ngothi itu ni cendagi riu ngothi yaku ikaremwo ni gute ngothi iria nguru riu ni kuire na ndirauma no yatukire tondu ni kuire riu maguta maya mateithagiriria kuororohia ngothi iyo o uri urathie ukihakaga ngothi iyo ikauma ugatiga gutuika wa miatuka niguo Kamau bei hana atia by the door atwira horo wa thi no ngiri mukabe uyu mukabe ucio ni ngiri igiri family ngima na wikaraga nginya hakuhi ta mieri 6 kana 9 kuringana na uri hana na ni ndona nginya ina expiry date ni wega ukirora no maku ndirona tari marauma kiganda mokite kiria marauga tuke haha icio ndina maguta na ndina line ya cosmetic kambuni ni gukura ikuraga twambiriirie na skin care na riu ni tukite cosmetic riu cosmetic icio ni cia kwihaka ni cio urona hakitwo guku na ni ndina foundation iyo ni cosmetic itagwo eyeshadow ni Fetch Organics iyo ni lipstick niyo ndi hakite ni urona iromo-ini ciakwa iyo ni lipstick ungihumburia hau ni ukuona no ndakora ndacemania na andu na hau maruta ungikunura uguo ni ukuona ndacemania na bro kana guku barabara no ti cia guku nina kufa no ona cio cia guku ona imwe twari nacio guku twageragira chochoro nduona ni maruta tutatu hau tutatu ni twathie ndio wambo-ini akua kamwe garaka iyo riu ni lipstick twina riu ino ni orona muromo-ini wakwa hena kaka kairo ino jiro iyo ni foundation ni orona ndi hakite guku ngothi-ini iria na ni karitoi ni gakire hena gacuba hau thiini iyo ni foundation yes riu iyo ni makeup line na hena ino ni eyeshadow ni kuga neno ndi hakite gukurona tata ndi na red ni undu wa matching of the outfit itagwa eyeshadow ndo ngimenya ni undu wa ngogoyo andu agoyo batingi nikio muthakarago riu eyeshadow ni no ni cio icio cinyitaga gacio ni kamera ya jimu eyeshadow ni cio ici ni cio ici ino itagwa eyeshadow na kire na kamuhuko gakorwo na kairo tondu ni ikoragwo in powder form riu ni igagwo handu itangimumuthuka riu iyo ni makeup line hena lipstick hena iyo foundation na hena ino eyeshadow ciothe ni vegan ni kuga atiriri ni plant based hatiri chemicals kogwo gutiri mundu tangihaka andu aria mekaga makeup but now kiria tu insistagi muno ni skin care tondu onogi thinga no ni ucemanagia na hiki methingite makahana kiria no ni urona thundo hena gathina kogwo twiraga mundu atiri tiga guthinga ngothi yaku tiga kwihaka matoro utaninite thundo no anyita ithe ona urugu urona ndi hakite ndirona ndire na thundo ko ndi na thundo ungirona manyamu maibiriire ona wamehitha ndirahithika igakora hana Mount Kenya riu twiraga andu atiriri ndukehake makeup utahonetie ngothi yaku twina kindu gitagwo aftershave Kamau aftershave niyo kau ke hau the kanini Fetch Organics face cream yes riu tariu gaka ni ngugutigira tondu ni gathuri we njori ukehaka athuri magia thundo ni undu wa riri njuire no we njori ndina rutwo yothe
na riu ri ukahinyiririo ni kinyuthi ukahinyiririo igatigwo ya shokana hau thutha yacokana hau thutha ri yanjagia kwetha njira ingi ya kuma nwanyia yambia kwenja njira ingi ya kuma na ni kumite ri igambia kurehe bacteria na ikambia gutheca ngothi ku thiini ukambia kuimbirira nwanyita riu ino uhakagwo ino ni aftershave uhakagwo ni ina antibacteria ukahakwo nigetha in case kwina kindu gigucokana hau thiini ri gitigucoka kina bacteria nwanyita koguo ona njuire kiuma ri ndigukurehera uimbaga ni tondu hena infection ya shoka na hau thiini kuma na rucuire ruria roingira ruria rwenjereirwo koguo ino ni aftershave na no maguta mega mandu aria makoragwo na mathundo mena mahira ni njega muno aftershave koguo ino ni ya governor wa Gogoyo na tumaguta tutu ri ngwenda utwarire mutumia waku tutu tumirako kaugetago kamirako ndwarire wa kangethe kamirako reke ngwire ukumuraciria ria keri na hana tawe etiguo ni nyanya riu tu ni twa wa kangethe tondu ni njui ndiuma ha ni ngucemania ni ndia kwira kuri andu twacinaga nyoka nao guku na tondu be gutuoya ri reke boy baya bangi riu ino ni aftershave Kamau aftershave ino ri ni akwakwo tu hindi o wauma kwenjuo kana ona muthenya uyu no uyu hindi ciothe no hakeririo kwenda ni maguta tondu ona riri uthiete na kuure ithe ndwacemania na bacteria ni unyitire na moko mena giko koguo ni mega to nginya hindi ria wa wenjwo no uhakage no ni wega muno riria wenjwo nigetha ugagigiriria bacteria na ni njiraga andu atiriri aikorwo wina kinyuthi ti nyuthi ici kiria high end iria governor thiaga kia matano guthina iguru kia matano ugure maguta maya nigetha ugiririe itonga itire na mathina mau magutinda ikiuririria maguta just protect them aikorwo wina kinyuthi na ni wendete andu aku aria wenjaga magurire to nginya weterere mundu oke aigurire na we ni we biashara yaku up your game oh yes iyo ni aftershave na mankush ni ajero na kene kwenda mankush ndona mankush ndona andika message akauga atiriri atinde mutware gakawane guraga aku guraga aku gaka ni gakwa ndiguo ni tukoragwo na maguta mariri Kamau ma njuiri gukuria njuiri andu mekire atiriri ni undu wa chemicals iria ciingirire guku ri andu magakorwo njuiri yao igatuika thin igakorwo mundu ena gacuiri kamiuku ni undu wa kuhaka chemical na maguta moru ako na gacuiri kamiuku ena njuiri ndare kiongo ni tondu ni chemicals agacoka agakorwo na thin hairline yake igathie igicokaga na thutha akagia kihara na ni mutumia riu ri turi na maguta maya metagwo hair fertilizer hair fertilizer makoragwo mathondeketwo na kindu gitagwo chebe yumaga West Africa ndio kani uri wona atumia mena macuiri maraihu makoragwo matatari rutoro marahakwo guo handu bicaini njuiri kinyite haha etagwo chebe igagitukanio na butter na maundu mangi ino ni ya hair growth hairline na hair volume ni wewe na thina wa njuiri yaku kwaga gukura this is a miracle ungithie thina wa page yakwa wa Gesho wa Kariuki ni ukuona ciana atumia aria macoketie njuiri ni undu wa maguta maya Ngai akiumba thiri ombire ina kihonia kia maundu mothe no ni augire atiriri mukenina na ugi wanyu riu chemical ni ciokire igitunina no ni atucoketie agaturehera Fetch Organics nigetha twambiririe kuoya andu ringi ndetaga ta ministry to nginya nduike muhunjia tondu riria ndathondeka mundu ngothi ri ithe ti ugoci wa Ngai akaumira na riu gukire atumia ingi monete athuri thiini wa page yakwa ni kwagira eti undu wa ngothi ni horo ci mwega ucio ni mundu atakwaririe ri githomo ni kiegai mundu atakwaririe Kamau ri ithe ndonaga ngothi itari ndirakuona ni nyonire Kamau Kamau is looking young Kamau ngothi yake ni well moisturized na ina maguta mega ko ukire hana mathundo ri ingiambirie kwiyuria atiriri kai Kamau arwarire kai akinyire wa ere etale njega kagereire gacira koru kai nikiekire mundu ucio niguo akoragwo munyoro niguo akoragwo mwega othiu thundo ni njuru muno thundo ni njuru muno thundo ni njuru muno ona mundu naigua riri nduri comfortable nduri na confidence iria yagireire na mundu akuguragira ngothi kana agakuregera ngothi ona utari uramwira ritwa riaku koguo ri nikio twi haha maya ni manjuire twina mangeita na kuwa tondu nyuma na kahinda kanini kwina shampoo na kwina kindu gitagwo treatment maya metagwo aloe vera
aloe vera no aloe vera iria ya mugwanugu kana itagwo ndu niyo aloe vera ri no ma moisturizing no njiriria andu atiriri twambaga gukwenderia makunina thundo nigetha tucoke tukuhe irio cia kuongerera unoru wa ngothi ino ni aloe vera ni tumaga mundu atuike fresh na ikanina wrinkles mundu akoragwo na wrinkles ugagikora mundu ageire wrinkles guku ena etagwo wrinkles atheka agatiga miraini guku atheka guku agatiga miraini ni tondu ngothi yake ni twikite very dry andu acio aingi makoragwo na dry skin ri ni makuraga na ihenya tari we ndungikura tondu ngothi yaku ni moisturized wanyita no mundu we ngothi nyumu kana dry skin ni egukura na ihenya tadirito gukura na ihenya waihura acha waihura nenda ni egukora waihura nenda no ndina macani make wire kwanza waihura na ndironire mena njenga ni meguturika no metha kirathi ni aroka ni maroka betagwo babas koguo ino ni moisturizer ya gutuma wikire ngothi yaku moisture nigetha itige gutuika dry na nigetha utige kugia na migutha maya tutigire maya tugutigire mandigira ni ngumagaya ni kugaya indo ici hena maguta mangi na tu ni tuthakai ni turiko tutu rika lotion getagwo body emollient cream Fetch Organics mehakagwo hwaini ni undu wa guteithiriria ngothi riri why people andu makoragwo na dull skin kana ngothi njiririru uru okwa mundu ena ngothi na titheuku ntai na gicicio ni tondu skin cells ciaku ri cikuraga o utuku ngothi yaku ni ikuraga njeru no ni kuringanaga na riri ngothi iria iguru ri ni rauma nigetha eno iroka ri yone handu ndona we mwarimu riu ri ni undu wa maguta maria twehakire ri andu maugaga atiri ni ndihakaga maguta ma gukama ni ndihakaga kibande icio ni ndo njuru muno ndwagiriire gwithamba ngothi yaku na gibande ona kabothi ugure the cheapest soap in the supermarket na twina thabuni dina okua thabuni wa gibande ri wathondekeirwo andu a garage ni undu wa ngirithi no anyita thabuni wa kibande wathondekeirwo andu a garage ni undu wa ngirithi wethamba na thabuni wa kibande ri ukurora maguta maku mothe iciragia ni ngirithi no anyita ukanina oil kana maguta maria magire guteithia ngothi yaku no anyita koguo thabuni wa kibande ti wa gwithamba acha ona kabo angikoro nduri na mbeca cia kura thabuni wa Fetch ri thiu kurega thabuni ga gwithamba karia kanini tondu ni gathondeketwo na indo huthu cia gukorwo cigiteithiriria ngothi koguo indo iria njega thiini wa ngothi yaku kuri bacteria njega thiini wa ngothi nduguciruta nwanyita na kwina maguta marendekana koguo ndukumaruta tondu thabuni uri ungi ni mururu muno ni uguka kunina indo ngothi irabatara right koguo ndugethambe na thabuni wa gibande ndukehake maguta ma gukama maguta ma gukama ni marunyondo rwa ng'ombe kuruterethia tikunyorokia nyondo ya ng'ombe ri iranyorokio yake ithe ndioyagwo ni tagiriru kirithi nigetha ndukamihat nigetha rute iria wega nigetha umirute iria no menyere iria riake ri nditiumagira guku nditiumagira hau thi na nduhakaga hau thi uhakaga haha nigetha riume wega koguo ndikoragwo na pause riu we wikaga atiriri haria iria riaku riumagira ri na nimo maguta ri ugathiminda na maguta ma gukama that is wrong. Riu maguta maya ri ni magutuma cells we haka hwaini ri matumaga cells ciaku ngothi yaku the old skin ikure yume na nigetha ngothi njeru yuke maya ni maguthikuria ngothi iria nguru na nigetha ngothi yaku yumururuke yoneke ukenge no twike muthaka uthakare thengi muno wangeci ni kurikia ndagika imwe tu ukiugaga uhoro turirikani indo ici cieko na kaine wira kwi moto ucio the ri ndwiko mota ciothe ningugubundithio kahora tariu ndiakwira tukwambiriria na tuguta twakunina thundo nicio cikoretwo cigiteithiriria athuri na atumia makengete gukenga ndirauga andu moke thiini wa Facebook page yakwa wa Geshua Kariuki uthie ufollow na nigetha wone magania mauna no ukorwo gifollow nginya Fetch Organics ni ukuona andu ria makoretwo magithakara na ndirenda andu othe makorwo makiona maguta maya na andu othe aya na ningucokeria ngatho andu America USA UK andu a Dubai aria maguraga maguta kuma Fetch Organics na maundu mau ni macokete kunyiha muno ni undu wa kindu gitagwo application ndirenda wiki atiriri uthie thiini wa Google Store
Google Store wethe application yetagwo Fetch Organics wame download ni ukuona maguta maya mothe twinamo na ni ukuhota gu click no gure o hari uri ureherwo o hari uri koguo to nginya uke nduka-ini itu kuri andu manjuragia atiriri wangeci ngumenya atia maguta maria ngwihaka tutikoragwo na maguta meri tondu ithu ndirakwira ti makeup maguta maria mothe marehakwo ni undu wa thundo ni maya muthuri mutumia mwanake na muiritu ni maya ndwageire guka gwitu nigetha umone koguo wangikorwo wina thina wa thundo dark spot dark eyes white heads black heads ugubatara maguta maya ma Fetch Organics thie thini wa application o download na no hure thimu namba 0769 507 696 iyo ni ya Nairobi na no hure egio ya Nairobi 0768 151505 na no hure ya Naikuru 0740 572 ndumurorera na ihenya 0740 nitwarike ndirona kama umathane mathire fiyo muno 0740 mwena wa Naikuru 157504 157 504 na nigetha maundu magirire no njiraga andu atiriri ngirikiriria biashara yothe ni Jesu mirugamagia na ni Ngai umirugamagia tondu kuri andu manakorwo na ugi nginya kungira na mageka maundu manene na makorwo nginya na mbeca cia kwambiriria biashara na ikagwa koguo hindi ciothe ukiambiriria wira ri hoyaga Ngai nigetha auhe kindu gitagwo favor ndukaneyone na ndugokirage gwetha customers customers ciethagwo ni Ngai wetha customer ukuhunyuka ta silly sorry ukuhunyuka uru muno ukuhunyuka othire na Ngai witu ni egukurathima na no tugutonga ne kabisa indo ni tukugia George Bogwa Esiato ajira ngugeithia muno ni best sana kabisa na ningeithia andu aria othe manyendete Paxson Shege andu othe aria manyendete Ngai witu amurathime njetawa ngicwa Kariuki ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ Fetch Organics to the world through Jesus Christ our Lord and Savior amen he nawe mutangathi mawaria ciugo magana ni ndaria ciugo igire tugukireheire ndagika thate ureheire ndagika thate maciaku waciuthira ciothe nianga kodeka thate ndaria ndagika ithatu thank you Agesi thank you Kamau na kiheo giaku kiumemerekia ni giguteithia muno hakinya na wendia wa indo ici bora cikoro ni indo njega na ndakana ngogoyo neguo ni wikaga wega thank you that's a national movement kiunda kiama gia siasa githondeke tuingire etate bio asante thank you tago Wangeci wa Kariuki Fetch Organics CEO ndacokereria na mohoro